kome. Yes, koko mitambo bato. Rekia kome. Ndirara huka ndrono mohoro ma hwae. Ugiteithio uri atia? Oh. Mire hector. Ndimu ni uteithio uri ko rafatara. Auga ati ni meraritie mwaki. No heho. Heho. Heho ndiri ni ari. Urugari umanaga nda. Ndetube. Niyo iri. Surutha ici bebe ya samure mitugo. Yari ahone. Yari ahone. Maundu mamangiri. Tutiri na idari yaku. Gacoge. Ga Amerikenda. Aikare guo. Aikare guo. Yari. Ona no munini. Urugari umaga nda. Ruri turatheriera tondu mundu gwitunga ngembo gukire guku. Tukimenya thirikari ikaire atia. Ndiri ni maundu mariku magi. Ngai arimo ni manyihirio budget. Thini wa kiria. What the proposed budget, the education sector. Ino ndigiro horo cio ndigari ni ho ndiraigwa kuhiukirwo. But haidhuru. Kenya nchi yetu. Tunayoipenda. Tena sana. Tuwe tayari kuilinda. Na tuna wenye wanalindwa tuliebua tuko uchi hatuna security. Sasa tujilinde. Sisi tunalindwa na Mungu. Tujilinde pia. Na mtu angalie brother yake na sister yake vizuri na wazazi wake. Unajua tuna serikali ya kutuangalia. Turaterera. Gatho cia mwanya thengi muno makiria gunyitwo ni oro ringi guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri akorwo ni hindi wa kiarahuka ni kereka ria njuki muhungairo ha tukoragwo tugikiguria magatheti maitu na tugakimurika kiria gikireirwo oritu na ndikoragwo ndenyiki na muthenya wa umuthe wa Wednesday tukoragwo twina Jabe gwitwo Mbugua wa Ng'ang'a na ni arikitie gugikinya
nä må ndå å rä a mĩciĩ mĩingĩ mũno makĩria kana kaunti nyingĩ angĩta mũciĩ. Karibu sana. Asante sana Maina. Oya. Ndĩrekuega ndirĩ na ũru. Wewe ũhana atĩa? Niĩ ndirĩ na kaũru onani. Okay. To gũkenera irathimo cia nyene mbura ndĩkiurĩte okuo. Ndũĩ tugaga wĩ mũrĩmi mbura nĩ kĩrathimo. Ĩni. Na ndwatwĩrire kana nĩ wacokirie mũgũnda wa Mũrang'a. Thaĩci ndĩ na mboco handĩte na ndĩrenda gũthiĩ gũcirora. Nakũ? Keno. Oho. Na ndĩrathire Keno kũhana Nairobi. Keno rĩu Nairobi icokete na gũkũ na kũu. Ndĩronire kwagĩrĩte mũno. Na kũrĩa ithuĩ twakĩrĩ na handũ nĩ tũrekĩrĩirwo rami. Tukenete mene. Hau mwĩ mbere hapo muko in front. So na thitima nĩ yagĩkinyire tene. Maĩ makinyire tene. Nĩ kanjo ya Mũrang'a rĩ. Ha maĩ rĩ. Nĩtiki. Makorwo metiki. Na nĩ nyendete ũhoro ũcio. Ndĩrona gĩũka gwaka Mũrang'a rĩu. Okay. Kĩndũ mũrathũkia no njũĩ. Njũĩ. Tana njũĩ cianyu cirarĩ theru mũno na thikũ ici cihana ta ciĩna he kũndũ mũrenja Kware kaujuga maĩ. Rĩu maĩ makwanyu mena munju. Nĩ tũkũrora ndeto ĩyo. Mahana cati ĩyo yaku. Nĩ tũkũmarĩria. Tũkũmarĩria. Andũ nĩ matiga gũthũkia njũĩ. Nĩ tondũ andũ arĩa mena kĩanda rĩ. Ona ũthaka wa kaunti na ũtheru na gũkorwo atĩ maĩ mau nĩ marahũthĩrwo. Andũ nĩ matiga kũnjuga maĩ na Kware. Kabisa. Ndiĩ kana nĩ thahabu muonete. No korwo nĩo marakinyĩra. No korwo kwĩ kamũhwa gaikĩtio, no korwo kwĩna ũtonga kũu. No mwĩre thirikari ya Kang'ata ndĩgate 4 ĩkinyĩrĩte 8. Ĩni. Ta mageithie. Ũmũthĩ ndĩrenda kũgeithia mũhunjia witũ. Nĩ thomaga kanitha wa ICK. ICK. He mũthuri wĩtagwo Rurondin Anthony. Rurondin. Wa kũrĩa All Saints Mũcatha. Mũthuri mwega mũno nĩ arokĩte kũng'etia. Na gũkĩnyũmĩrĩria. Na ndĩrakenire mũno. Ĩni. Nĩ ageithĩke nĩ aruta wĩra mwega. Mũthuri mwega. Na he mũndũ marutaga nake wĩra no acio Naikuru etagwo Area Dean Darwin. Turarĩ kũmuona kiumia. So mũreke ngeithia andũ a kanitha. Ĩrĩkai ona andũ a kanitha witũ inyuothe nĩndamũgeithia mũtongoria nĩ Bishop Gaitwa. Thama rĩkũ? Ĩtagwo Revelation. Niĩ nĩ ici cia kĩrĩa Pentecostal. Ngũyũ wĩ mũ JCM. Ngũria nĩ atĩa kũrathiĩ. Niĩ actually kanitha ĩrĩa ndathomaga ndĩ Sunday school. No thomaga nginya ũmũthĩ. Ndauma nayo gĩcagi ndamĩkorire gũkũ Nairobi. Okay. Koguo no kuo ndũraga, no kuo ndahikanĩirie, no kuo ici no magathika. No wega ũguo. Niĩ ndĩ kĩmwana ndathomaga kanitha wĩtagwo Orthodox Church. Ndarĩ altar boy nĩ ndaminjagĩria andũ ũguo ubani. Kũmarathima. No kũrathima andũ. Na ndaugaga mithe ĩyo. Na kaĩ wariganĩirwo ũguo ũtakĩrĩ wanda. Ona thaa ici ngĩmarathima ndiageithia andũ a kanitha. Ndarĩ altar boy. Okay. No okay, ni icio ndaiguaga andũ makiuga. No rĩu rĩ kwa baba to kũmwe kũrĩa. Nĩma njĩra nĩ nyingĩ. No rũgendo gũkinyia. Tũthiĩ ngathĩti-inĩ citũ. No tũthiĩ kuo. Mũirĩtu ũrona kũrĩa gĩcagi arĩ okuo. Mũirĩtu gani? Ũrĩa kũrĩa Rũirũ. Egwĩtwo. Ũrĩa uga atĩ ndaguire maikaraga gĩcagi. Atĩ? Arĩ okuo we. Arutagĩra Phoenix. No ngira andũ amwĩrire wega. Ũgĩ maikaraga gĩcagi. No Rũirũ nĩ taũni. Rũirũ nĩ taũni. Rũirũ nĩ taũni. Waikaraga Rũirũ taũni. No rũme no gũikara Matangi na kũrĩa gwa Chamo. Atĩkĩ? No gũikara na kũrĩa Matangi. Gũtiramakania. Rũirũ nĩ taũni ya gĩcagi. Ona ĩkorwo wĩikaraga kona. Bata nĩ atĩ nĩ taũni ya gĩca. Na nĩ marĩ bypass. Taũni ya gĩcagi. Andũ a taũni ya gĩcagi mũrĩega. Anga warĩ mũhoreri tene. Tũthikanĩte andĩrĩrĩcere kana tũtikana Bible. Na nĩgetha People Daily. People Daily. Ndauga kĩ? Nation. Pole. Nĩ gũtukanĩrwo anga nĩ ndukanĩirwo. Second side nyitĩte. Okay, sawa nĩ wakwa. Okay. People Daily kana tũtikana Bible. Tone de twerĩa gekĩrĩire ũritũ mũno makĩria. Ũkora twambie nĩ rĩkũ? Twaje tuna main story. Where the rich spend their money. Nĩ itonga tũrerwo ũhoro wĩgiĩ investment kũrĩa makoretwo nginya makĩigĩrĩra. Correct. Mũgarũ na hau kabere. Kana tũtikana namba 6 ndeto ĩno ndĩrona nĩ tambũrũkĩtio makĩria maroiga ũhoro wĩgiĩ wealthy Kenya entrepreneurs diversify to high yield investment.
o mwaka rĩ nĩ kũrĩ riboti ĩrutagwo nĩ kĩama kĩho kĩroraga ũrĩa andũ arĩa mena ciringi marahũthĩra ciringi yao. Andũ arĩa mena ciringi na gĩthũngũ metagwo high net worth individuals. High net worth individuals. Kũrĩ group ithatũ cia andũ. Nĩ kũrĩ the poor, actually nĩ inya, nĩ kũrĩ middle class, high net worth and the rich. Poor, middle class, high net worth and the rich. Kuru rich ni tongu piuma tongu rokete. Tũrĩ tunabe twĩ middle class. Rĩmwe nĩ tũharaga na rĩmwe tũkaomoka. Rĩmwe tũkona indo twakena. Mũthĩni tagwo ngĩa na Gĩkũyũ ũcio nĩ okĩra rũcinĩ nĩ ekuona igana rĩkikinya hwainĩ nĩ nini rĩ. Nĩ wanyita. High net worth nĩ andũ arĩa me ciringi ti itonga cia kuga atĩ ti itanga no mena ciringi. Ti andũ akũharaga nĩ 500,000 kana 10,000 kana 20,000. So aya nĩo mararĩrĩrio. Ũgatuĩka atĩrĩrĩ mĩaka ya tene rĩ especially before COVID mathiaga Dubai makagũra manyũmba kana makagũra thaa cia goro kana makagũra njohi ici cia wine na mahuiski marĩa ma goro. No rĩu nĩ macenjetie. Maraingira mbia ciao Kenya makoria wĩ kĩhumo rĩ wĩna kambuni ka digital nĩkĩ wĩkaga nyendagia ndawa reke njigĩrĩre o mũico wa mweri ũkanjĩkĩria kĩndũ. So kũratuĩka nĩ marathiĩ thĩinĩ wa kambuni digital iria ciraunwo nĩ anake anini na airĩtu anini makaiga mbia ciao kũu. Koguo nĩ maratigire gũtwara mbia ciao mũrĩmo marahũthĩra mbia ciao gũkũ gwĩka investment. Na nĩ wega ũguo na tene nĩ maragũraga ngari cia goro. Tene nĩ maragũraga ngari cia goro na nĩ marendaga kwĩyonania no kuma COVID yoka nĩ matigĩte kuonania ũtonga wao. Rĩu marathiĩ mahithĩte mbia tarĩ kũhithia. Nĩguo riboti ya mwaka ũyũ ĩrauga. Ona tũrĩ kũrĩ andũ mara invest na wakiwa manyũmba marutwo. Kwanza rĩu tondũ arutwo nĩ maingĩhĩte mũno rĩ na university nĩ iremetwo nĩ gwaka rĩ manyũmba ma arutwo gũkoma rĩ nĩ marahe private investors. Nĩ ũkuona nyũmba ciĩtagwo Kĩjani ndiĩ kana nĩ cionete ingĩ ciĩtagwo Kwetu. Icio cirakwo nĩ andũ private investors arĩa marona haha hena arutwo nĩ atĩ tũngĩmekĩra tũmakĩra tũnyũmba twega mahote gũikara maica mega menja wa cukuru mathiage cukuru. Na ũguo nĩ ũndũ mwega tondũ tarĩu ithuĩ tũikara nyũmba ciarĩ mũtaranda ũguo hĩndĩ ĩrĩa twarĩ university. Rĩu ũkona mũraikara ona mũtaikara maica mega tondũ nginya nĩ kwarĩ na gĩko mũraikara tarĩ broti. No rĩu thikũ ici andũ nĩ maranjia gũikara wega. Okorwo nĩ hostel tarĩu KU ndathiaga KU ũgakora andũ maraikara andũ ana hostel ĩmwe. Rĩu ũkora thiĩ wakombora kanyũmba gaku ũkarĩha ciringi 1,000 mweri kena maĩ kena kariko na kena handũ hatheru. Ũraikara ta mũndũ yani maica mega. Ũguo nĩ kuga thĩna nĩ ũrathiĩ ũthirĩte basically. Mathĩna nĩ ũgathira kĩa biũ. Tũrerwo atĩrĩrĩ kwĩna ma invest about 83% mara invest kũrĩa kwa ũrĩmi agribusiness and commercial farming. Correct. Especially tukarwo thĩinĩ indo ici magũtwarwo magaki export. He irio cikũraga na ihenya toguo ndakũra nĩ handaga mboco. Ũngĩthiĩ mwena wa Naivasha andũ nĩ marahanda itũngũrũ mũno. Andũ arĩa mena mbia wakora mũndũ nĩ igĩire ĩka ta 5 kana ĩka 10 cia itũngũrũ. Angĩ nĩ marahanda capsicum ĩtagwo hoho. Hoho nĩ biribiri hoho. Ũngĩthiĩ mũgũnda wake no ũmũrie hihi haha he hoho. So andũ arĩa mena ciringi rĩ nĩ maraigĩrĩra na indo ta hoho. Koguo nĩ ũndũ mwega tondũ warĩ arabu amwe nĩ mareka kĩndũ gĩtagwo agro processing. Ũngĩthiĩ Kikuyu kwĩna iwanda ciũkĩte njega mũno na ciramanĩjwo nĩ airĩtu anini. Marathi mĩgũnda makagũra matunda magathi magathondeka juice makendia juice yo Kenya na mũrĩmo. So agro processing nĩ ĩkoretwo ina mbeca na andũ nĩ maraigĩrĩra ciringi ciao hau. Rĩu mũndũ nĩ akĩmenya mwena ũrĩa ũkorwo akĩigĩrĩra kana karĩa mũndũ akĩrĩ nako ũgatwo kũgũra ngari nene. Correct. No ũguo nĩguo mekaga before COVID. Nĩguo mekaga tene. Nĩkĩ decent pay for decent work demand. Wacoka page 1. Igwĩca tũcoke karatathi ka mbere. Aya nĩ marigitari. Ndĩronire mena thĩna mũno makĩria nĩ tondũ kũratũikire maratwarwo gwĩ county. Rĩu nĩ maraugire acio maugire atĩ mabutwo kana mandĩkwo. He ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra. Hĩndĩ ĩrĩa twahĩtũkagia katiba ya 2010 nĩ twaugire atĩrĩrĩ health services nĩ devolved. Cukuru cia natharĩ nĩ devolved. Ũhoro wa maĩ
no remi Oya. nĩ devolved na mandagĩtarĩ nĩmaregire gwĩtĩkĩra ũhoro ũcio rĩu matũraga ngucanio na thirikari rĩu thirikari rĩ nĩrendaga kũmandĩka wĩra na ĩrathiĩ ĩrandĩka contract na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ministry ĩramera atĩrĩrĩ tũkũmũtwara kaunti kũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na rĩu aya matirenda gũkorwo me kaunti tondũ rĩmwe thirikari cia kaunti nĩ iracererwo kũmarĩha rĩu makaiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya covid rĩ mũtwĩraga inyuĩ nĩ inyuĩ front line covid yathira rĩ rĩu mũtirenda gũtwĩthikĩrĩria rĩu kwĩna ngucanio gatagatĩ wa union ya arigitani na thirikari tondũ marenda kwandĩkwo nĩ thirikari nene but you see I think thĩna rĩ nĩ thirikari nene nayo gũtigwo na mbeca ciothe tondũ kwĩragwo function nĩ devolved no mbeca nĩ ciaregeire thirikari nene actually nĩ kũrarĩ na mũcemanio between minister wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale na anene a counties na maraiguithanĩria mekũneo function na maneo ciringi no nĩ ũndũ wa history ya gũkorwo atĩ county itirĩhaga mbia on time mandagĩtarĩ mathiaga mĩeri 4 kana mĩeri 5 matarĩ mararĩhwo rĩu nĩ magĩire thithi matiendaga kũigua atĩ no mandĩkwo nĩ thirikari cia county no kũngĩkorwo thirikari cia county no ihote kũmarĩhaga ũrĩa kwagĩrĩire na metia mũcara nĩ mararĩhwo kuongererwo na nĩ maraheo marupurupu mao ndigwĩciria no gũkorwo kwĩna thĩna koguo magavana mena challenge haha mamenye ũrĩa megwĩka nĩgetha mandagĩtarĩ magĩe na confidence na thirikari ya county nĩ tũhiũge karatathi okay nĩ ndarĩkia namba ĩmwe tũtanathiĩ kũnene rĩ twambe tũthiĩ hau namba 3 Number 3 karatathi ka namba 3 1 2 3 gaka ka mũkũmbwa hau igũrũ Kiambu report 0 maternal death across all wards kĩrĩa kĩratũma gwĩtware hau rĩ nĩ kuonia mandagĩtarĩ atĩ county no cihote kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire especially wĩra wa ũrigitani Kiambu county mweri wena gũtirĩ mũtumia ũrakuire akĩheo mwana na ndakwĩte haha mũthenya ũngĩ andũ thikũ ici maumaga Mũrang'a angĩ makaima Macako na angĩ makaima Nairobi gũthiĩ kũrigitwo mathibitarĩ-inĩ ma Kiambu tondũ mathibitarĩ ma Kiambu nĩ makoretwo mena system njega ya ũrigitani koguo angĩkorwo nĩ kũrĩ atumia marathire kũheo ciana ti atĩ angĩkorwo nĩ kũrĩ atumia aingĩ marathire kũheo ciana Kiambu na hatirĩ ona ũmwe ũrakuire akĩheo mwana no ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo atĩ nĩ kaũndũ kega nĩgetha andũ magĩe na confidence tondũ maita maingĩ ũthiaga kũigua mũtumia nĩ athiĩ kũheo mwana nĩ ahona na nyina ndanahona na twĩre arigitani atĩrĩrĩ no merute na example ĩno atĩ county no ihote kũruta wĩra mũtheru wa matangi nĩ rutĩte wĩra mwega na mandagĩtarĩ especially tondũ rĩu nĩ collaboration ya thirikari ya county na mandagĩtarĩ koguo it is possible ona mathiĩ thĩinĩ wa thirikari cia matũũra na marũmbũiyo ũrĩa kwagĩrĩire na mbeca ciao igakinyaga on time correct no rĩu na hembo ũguo arĩ no nginya thirikari nene ĩkorwo ĩkĩonania ũrĩa ĩrĩrekagĩrĩria mbeca ici tondũ nĩ ũcemanagia haha na MCA agakwĩra tũtirĩ tũrarĩhwo mũcara mweri wake koguo ona ũrigitani ndũngĩtĩkĩra gũthiĩ handũ ũramenya mĩeri 2 nĩ ũkorwo ũtarĩhĩtwo koguo marĩ ona kĩhoto na wĩ ũguo twaiga no tũiga atĩrĩrĩ angĩkorwo andũ a Kiambu no mahote rĩ ona aya angĩ no mahote hau niho nĩ point ĩyo tũkwendaga kũmĩka kabisa nĩ hega rĩu rĩ gũtirĩ na mbeca my brother turakĩrwo TSC unable to put intern teachers on payroll nĩ tũthikana namba 4 tondũ ka 4 na 5 nĩ kondũ na gatambũrũkĩtie ndeto ĩno makĩria na turakĩrwo atĩ arutani intern teachers grade 20 matigũkorwo makĩhota kwandĩkwo nĩ TSC na magũthiĩ na mbere na ndiũĩ kana nĩ mũhohio ka temporary tuguo atĩa magũthiĩ mbere kũnyitĩrwo na kandarathi magũthiĩ mbere kũruta wĩra na kandarathi kwa ihinda rĩa mĩaka ĩngĩ ta ĩrĩ ũguo thutha wa commission gũkorwo ĩkĩimwo mbeca iria ĩrakĩendaga ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ nĩ hĩndĩ budget ĩrathondekwo na kwĩragwo ũgĩkorwo we ndũrĩ metha-inĩ harĩa budget ĩrathondekwo rĩ we nĩwe wĩ menu-inĩ na ũhoro wa arimũ aya ma interns rĩ wanjirie o hĩndĩ ya finance bill ĩrĩa yaregirwo nĩ Gen Z na ndakwĩrire o hĩndĩ ĩyo ngĩkwĩra ngĩona rĩu finance bill ya 2024 nĩ yaikio nja rĩ arimũ aya matikandĩkwo na ũhoro ũcio nginya ũmũthĩ ndũrĩ ũrahinga na matũraga maigagwo mũhohio ũguo ũraiga makĩragĩrwo na ciĩranĩro atĩ nĩ makandĩkwo Teachers Service Commission ĩrathiĩ kwa treasury ĩraiga ici nĩcio mbeca iria tũrabatara
nigetha wa kugacirithia githomo. Budget ĩyo ĩrarengirwo na 62 billion. 62 b. Mbeca icio nĩ nyingĩ. Icio nicio 62 billion. Nicio cirarengirwo. Rĩu marĩ othe ndi mwĩbange na kĩrĩa twamũnengera. So budget ĩno ĩkũhĩtũkio mweri ũyũ tũrorete rĩ. No nĩ marenga nyingĩ we. Ndakwĩra ndĩrĩ na mbia cia kuga atĩ no wandĩke arimũ aya marĩ interns. Koguo megũikara mĩaka ĩngĩ ĩno metereire kwandĩkwo. Rĩu rĩ, kweria nĩ makĩremire. No menye budget ya igeranio nĩ nyihĩtio. Budget ya arutani nĩ nyihĩtio. Na macukuru matũrĩte metĩtie mbeca ciĩtagwo capitation ciongererwo. Na icio cigũikara o ũguo. Na nĩ kuo national baratwara mbeca kũ? Githĩ ndũrĩ na namba ya treasury? Nĩ wega. He mũndũ wĩtagwo Waro, no ũmũrehe haha ũmũrie kĩũria kĩu. Alternatively wĩte mũndũ ũgwĩtwo Thuge mũnene wa Central Park. Turuge rĩrĩ kana kana namba 5 nĩgetha tũtukanie ndeto icio cierĩ. Tondũ tũrerwo education budget crisis looms are following massive reductions. Correct. It is all the same, yeah? Na twakĩrwo mamilioni ma Akenya arĩa me thĩinĩ wa thukuru ya cia primary, junior na senior school nĩ kũng'etherwo nĩ facing a crisis thutha wa budget gũkorwo ĩkĩrengwo toguo akorwo kiuga nginya cigeranio karĩ cireheririo igeranio. Kũrirwo atĩrĩrĩ mbeca iria irĩhagwo arimũ ũrĩa meragwo atĩrĩ nĩ mathiĩ rĩu kwĩhingĩra handũ mamakĩgeranio wiki igĩrĩ rĩ nĩ ikũnyihanyihio. Budget ya National Examination Council nayo kwanza nĩyo ĩramakia mũno nĩ ĩrengetwo na gĩcunjĩ kĩnene mũno. Ona he hĩndĩ maraimĩtwo mbia at all. Rĩu ona no wage gwĩta mũthuri ũcio wĩtagwo Njeng'ere haha ũmũrie nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Gũtigwo kĩritũ hawe sector ĩno. So no igũra kũrerwo. He specifically cited 23 billion that the Treasury cut from the initial budget policy statement passed by the National Assembly in February. Mambunge nĩ mahĩtũkĩtie mbeca ici mweri wa ĩrĩ. Treasury yathiĩ yarora document ciao rĩ iramera. Ũtirathiĩ ũguo. So rĩu hau hena thĩna mũno na nĩ ũkwanjia kuona tũgĩkanina mwaka nĩ ũkuona kwĩna mũcukasuko thĩinĩ wa sector ya gĩthomo. Mama kũhutia gĩthomo ĩ. Tondũ rĩu ririkana kwanza mwaka ũyũ kwĩna candidate maita merĩ, kwĩna grade 6, kwĩna grade 9 na kwĩna form 4. Koguo kwĩna igeranio maita mau. Nĩ gũkorwo na ngucanio nene mũno. Tũcoke thutha kana kanini. Tũcoke karatathi ka namba 4. Tondũ governors nao rĩ kũratuĩka mambagĩria ECD ĩgatuĩka mahoite elephant. Na rĩu nĩ maramũrĩkwo yesterday kana mũthenya wa ira senators nĩ marakorirwo magĩput governor wa kũrĩa Kericho Eric Mutai. Na nagĩrĩirwo gwĩkorwo agĩikio nja. No ma MCA nĩ mamũikĩtie nja nĩ gwĩtwo metirwo nĩ mũnene wa bũrũri. Makĩrwo thiĩ kahora. No rĩu rĩ na nĩ ndakwĩte ũhoro ũyũ rĩmwe rĩ thikũ cia mbere 1000 cia mwana rĩ nĩcio ciĩ bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Wa mbere mwana ũcio aciarwo rĩ ta rĩu nĩwona Kiambu nĩ marera atumia matirakwo makĩheo ciana. Mũtumia ũcio nĩ akũhota kuongithia mwana ũcio mĩeri 6 mwana ũcio atekũheo kĩndũ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua tiga iria rĩa nyina. Nĩwanyita mwana ũcio angiuma hau thutha wa mĩeri 6 rĩ athiĩ gacukuru kega ena mĩaka 2 kana mĩaka 3 rĩ kũrĩa gũthomithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ mwana ũcio nĩ akagĩa na indo na nĩ agatũgĩra ũtũrĩre-inĩ wake wa future. Koguo county nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũthondeka ECD nĩgetha mũgĩe mwana agĩe na foundation. Tondũ ũmenye waremwo nĩ gĩthũngũ kana nĩ gĩthweri wĩ natharĩ kana nĩ kwĩyaria ũhoro ũcio nĩ ũgũgũtũmia ũtũũro waku kuma kĩambio. Nĩ wanyita. So nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũigĩrĩra kũgĩa na wĩigĩrĩrĩku thĩinĩ wa macukuru ma natharĩ nĩgetha tũhe ciana foundation makahota gũkorwo magĩkũra na foundation ĩyo ona magimara. Na nĩkĩo wonaga macukuru makaunti mamwe nĩ marahe ciana cia natharĩ irio. Tondũ ũngĩkorwo wĩ mwana na wĩ mũhũtu ndũngĩhota gũthaka na ndũngĩhota gũthikĩrĩria mwarimũ. Wahotomera hau maũndũ mathũkĩra hau ũgũtindima tũthikana baigĩrĩ. Koguo magavana nĩ magĩrĩirwo nĩ kũgĩa na nĩ marĩkie thukuru icio basi na mandĩke arimũ moĩ wĩra na merutĩire na arimũ acio marĩhwo wega. Tondũ thĩinĩ wa sector ya gĩthomo andũ arĩa marĩhagwo ũru piũ
nĩ arimũ anathari na nĩo marutaga wĩra ũrĩa mũingĩ makona mũndũ na mwana ũtaramenya nginya kwaria kana kwĩmiria tiga ũguo mwana athiaga agathomithio kwĩmiria agathomithio gũthiĩ bata agathomithio kwaria agathomithio kũnyita karamu mũcoke muge mwarimũ ũcio mũkũmũrĩha ciringi 3,000 mweri nĩ marũmbũiyo Thuge nake nĩ aroririe atĩrĩrĩ Thuge ũcio kwĩraga mũmwĩte karatathi ka namba 2 ararĩ gũcokia ciũria tũtamwĩtĩte tondũ aroria atĩ nĩkĩ kĩratũma kũrĩa atĩ why CBK is dominated by 2 tribes tondũ kũratuĩka inyuĩ Gĩkũyũ rĩ 50% na Kalenjin rĩ 50 no 50 marĩ almost 50% of jobs in CBK hatũkũmbũre mũno rĩu ĩyo nĩ employment ya thirikari ĩkoretwo ĩna kĩũria na no wega kĩũria kĩu kĩroririo nĩ andũ a mbunge nĩgetha gũtuĩka atĩrĩrĩ harĩa hena ciringi rĩ no Mũgĩkũyũ na Mũkalenjin meho bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe andũ nĩ mandĩkwo wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩirwo na njĩra ya kĩhoto na tũgĩthondekaga hau ng'ang'a rĩ itikĩra njoke hanini ndĩramenya harĩa ũrathiĩ ndetie ambunge aya na kĩndũ kĩmwe tondũ rĩu rĩ tũrerwo atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ harĩa Kĩanda Kikuyu community rĩ ĩna 325 employees correct Kalenjin mena 258 Luo 139 Kaba 123 Luya niĩ ngwendaga tũcompare atĩrĩrĩ percentage of population the population yeah correct tondũ rĩu rĩ angĩkorwo Kaba nĩ 123 rĩ kana Luya nĩ 113 rĩ Luya nĩo mahinyĩrĩirio tondũ nĩo akĩrĩ population wise baruhia no tũgĩũka harĩ Mũikamba haha na Mũjaruo rĩ Mũgĩkũyũ nĩ maita maigana ma Mũikamba kana Mũjaruo acio ũrĩa kwagĩrĩire rĩ na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtara ũguo rĩ public service jobs ciagĩrĩirwo nĩ kũheagwo depending on population okorwo inyuĩ mwĩ 30% mũkaheo 30% of the positions no thiĩ ũgakoraga rĩmwe nĩ mũraheo 32 kana 33 okorwo mwĩ 17% magĩrĩirwo kũheo 15, 16, 17 no nĩ gũthiĩ ũgakora nĩ maraheo 20 ũguo nĩ kuga he mũndũ umĩte handũ hangĩ ta Ngalabatura ũtarona wĩra na nĩ agĩrĩirwo nĩ kuona wĩra ũcio wa kerĩ na nĩguo ndakwĩra haha andũ nĩ mathome tondũ ũgũkora kaunti nyingĩ especially kaunti cia na gũkũ icũa-inĩ andũ nĩ maregaga gũthiĩ cukuru mũndũ akinyaga class 8 akauga ndathiĩ kũruta wĩra mũkawa ndathiĩ kũruta wĩra wa ũtarii agatiga cukuru koguo ona mũngĩenda kwandĩka mũndũ ũcio mũtingĩhota koguo nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩrekĩrĩra gĩthomo mĩena yothe ya bũrũri tarĩu tũronire mũndũ wa kuma Turukana nĩ araheirwo gĩtĩ gĩa chairman wa IEBC na Turukana ĩkoretwo ĩkĩheo mbia nyingĩ mũno cia gĩthomo na andũ matũraga mathomagĩra rungu rwa mĩtĩ imagine ona mũngĩenda kũmateithia rĩ ũkũmateithia atĩa no rĩu mũngĩthondeka cukuru cianyu cia natharĩ mwĩ Turukana na muge ciana citũ nĩ igũthoma na njĩra yagĩrĩire thutha wa mĩaka 10 mĩaka 20 mekũhana ta cumarĩ tondũ cumarĩ noguo maigire makiuga ciana iria citũ njũgĩ rĩ nĩ tũcikũnyitĩrĩra tũmatware national school tũmatware university ũngĩthiĩ tarĩu twarĩ Garissa mwana wothe wahĩtũkire Garissa ararĩhĩrwo bithi 100% nĩ county government ya Garissa ona ũngĩona university mũrĩmo ũrarĩhĩrwo bithi igana kwa igana Garissa ĩihũrĩtie andũ ma university ma America na gũtirĩ mũndũ ũrerĩhĩra ciringi ona ĩmwe rĩu makabira maya mangĩ rĩ nĩ matige kuga inyuĩ nĩ mwaheirwo wĩra nĩ mathomithie ciana na inyuĩ mũrerwo mwĩna maingĩ mũtikarelax tondũ mothe ũgũkũovatĩkwo nĩ acio ũraigua me ma university exactly na nĩkĩo ndakwĩra andũ nĩ mathiĩ magathome wenda kũmenya ũhoro wa bursary cia gĩthomo tarĩu ndĩronire Naikuru andũ maraheo bursary ya ciringi 2,000 nĩ ciake icio mwana retio 30 umuhe 2,000 tarĩ mandathi athiĩ kũu wathiĩ Garissa ũramera enderetirwo Oxford University bithi nĩ mbia cigana nĩ mirioni 3 ũkandĩkĩrwo ceki thiĩ ũgathome nĩ ũguo tũtikinyĩte tũicio hau tũtige gũkicia hau nĩ tũmere andũ nĩ meke management njegega ya gĩthomo na ya bursaries atogũrĩte nĩ ma-invest na gĩthomo na nĩkĩo nĩ nyendete mheshimiwa Ndindi Nyoro tondũ we nĩ investĩte na gĩthomo na nĩ wega tondũ rĩu rĩ kĩrĩa ũngĩtũtigĩra rĩ ona ũngĩtũhe mbeca cigana rĩ ciana ici tũratiga nĩcio rũciũ tũkamenya kana nĩ ikaheo mawĩra kana itikaheo na gĩthomo ti gũthondeka mathukuru nginya arutani to ũrĩa woiga twambie na ECD ma governors reke tũigue ciana cia kũrĩa Mũrang'a cina gĩthomo kĩraiguĩka ciana icio nĩ thomu ti atĩ no nginya mwana athiĩ academy nĩgetha arie gĩthũngũ reke tũrore nginya kĩrĩa tũrahe ciana
nä ndikora kara rä ngä Anaenda gũikia ndogo niĩ ũru nĩ ũngũthe. Tũthiĩ Daily nĩ tondũ kwĩna pathi ĩretwo ya senior school nĩ ĩno karia pathway ũrĩa ciana cirĩkĩraga cukuru ya high school. Ngathĩti na Daily Nation nĩ ĩragĩtarĩria ũrĩa ministry ya gĩthomo ĩratanywo gũkorwo ĩkĩnengerana categorization of schools kũringana na pathway ĩrĩa o thukuru rĩu kwĩna ithatũ ciarĩ ithatũ. Correct. Rĩu kũringa ĩno etagwo STEM rĩ nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo. Rĩu nĩ tũrakĩrwo nĩ gũkorwo 1.2 million learners arĩa me grade 9 in the next 2 weeks nĩ makwambĩrĩria gũkorwo magĩselect thukuru iria mekwenda gũkorwo magĩthiĩ kũringana na pathway ĩrĩa mwana agũkorwo akĩenda kũrũmĩrĩra. Ithuĩ nĩ tũretĩtwo cukuru tondũ ndĩna mwana wa grade 9 kwerethera ũrĩa system ĩyo ĩkũruta wĩra, na no wega arimũ mete aciari mamenethere nĩgetha mahote gũteithĩrĩria ciana. Ta rĩu tũreragwo atĩrĩrĩ no wagĩrĩirwo nĩ gũcagũra cukuru 12 cukuru 12 iria mwana waku angĩenda gũthiĩ kana iria ũngĩenda etwo. No rĩu thĩna wĩho nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa thikũ ici rĩrĩa gĩthomo kĩmakagwo rĩ kwĩna EE ũnyitĩte EE ũthomete mũno wĩragwo endelea ĩkoragwo endelea exceeding expectation. Tene ũngĩanyitire hiyo eragwo wĩna gĩcanũri nĩ ũgwĩte. Kwĩna meeting expectation, approaching expectation na below expectation. Mwana waku agĩkorwo e below expectation ũmenyaga acagũrĩrwo cukuru nĩ thirikari. Tondũ mwana ũrĩa ũgwĩte tuigaga nĩ kũgwa, mwana ũrĩa ũgakorwo ena approaching ũcio ndarĩ handũ ena mweke wa kuona thukuru ĩrĩa angĩenda, nĩ kwĩrwo eragwo rĩu we twakorora rĩ no ũtwarire ngũ nyũmũ kana kĩndũ ta kĩu. Mwana ũrĩa wĩna approaching ena mweke wa gũcagũra cukuru ta 2 kana 3 wanyita. Mwana ũrĩa wĩna meeting ena ta 6 kana 8 iria angĩhotaga. Mwana ũrĩa wĩna exceeding hatirĩ cukuru atangĩthiĩ wanyita. Na mwarimũ thikũ ici no ũramaka gũtirĩ atĩ kuga atĩ ũgeterera ndagĩka mũico. Thikũ ici ũramakĩrwo o tamu agacoka gĩake kĩgeranio kĩu kĩmwe ĩgekwo average ũkerwo mwana ũyũ ũrĩ kuma harĩa ambĩrĩirie na no wega tondũ mũndũ nĩ araroga mũthenya wa mũico ũkerwo rĩu kuma harĩa wambĩrĩirie gũthoma rĩ we wĩ meeting kana wĩ exceeding. Mũciari nĩ erwo atĩrĩrĩ nĩ ateithĩrĩrie mwana wake akorwo ena meeting kana exceeding nĩgetha ahote kuona cukuru ũrĩa wagĩrĩire, nĩgetha ahote rĩu no kiuga niĩ ndĩrenda pathway ya science kana ndĩrenda pathway ya art ũgwĩtwo cukuru ĩna opportunity icio ciothe wanyita no ũngĩkorwo ndũrĩ na exceeding kana meeting ũgũthurĩrwo ĩrĩa no ũkorwo wĩ hatĩka-inĩ. Nĩ ta arĩa maugaga o ũrĩa mũkauga hau nĩho rĩu thĩna ũrĩ. Na mũciari nĩ aikare hakuhĩ na mwana matukũ maya tũrĩ tondũ ng'ũndũ nĩ ciathirire rĩ rĩu rĩ mũciari ona tũgĩthũkũmaga rĩ gĩa na njagĩka ta 3 5 na ciĩ mwana menya nĩ atĩ ekaga thukuru tondũ teithĩrĩria na mwarimũ nĩgetha mwana ũcio waku agateithĩka. Correct. Thomeye kũrĩ andũ maugaga nĩndĩrarĩhire bithi nasa ona mwana ũkamũcirĩ to TV mũrie mũthĩ mũthomire kĩ na wona go ndacika kĩndũ rĩ tondũ nĩ warĩha bithi thiĩ thukuru ikararĩra mwarimũ nĩ ũyũ ngĩrakorwo na mwana wega akiuma cukuru ũmũragia ũmũthĩ mwerwo atĩa akwĩra tũinũke. No rĩu rĩ ona harĩa ũguo rĩ no wega thirikari ĩhũthahũthie ndeto ici cia kwĩra mwana cagũra cukuru 12. Ta rĩu niĩ ndĩragarũrire gwitũ niĩ ndĩ wa Kiambu ndĩrageria gwĩciria thukuru 12 rĩ ngũruta kũ. Rĩu ndĩraire mwana wakwa atĩrĩrĩ tũkũingĩra ngari tũrũre harĩa hothe twĩhega cukuru tondũ tũraheirwo marĩsti ma cukuru icio ũgathiĩ ũkona cukuru ĩyo ũmenya rĩu ũtarĩ na ũhoti wa gũthiĩ kũroraga cukuru o cukuru ũkĩroragia mwana ũrĩa ekwenda rĩ ũmenye ũtarĩ na ũhoti ũcio no box no wende gũthiĩ Anayas no wende gũthiĩ Mang'u na ndũrĩ na mwĩhoko atĩ nĩ ũgetwo. Nĩ mahũthahũthie by the way ũguo oiga. It's a very complex system. He kaũndũ kwendaga kuongerera hau mũciari aga kũrora rĩu nĩ ta ithuĩ rĩu aciari rĩu tia mami tũrarĩria mwaga kũrora mwana waku wega thaa ici kamũrora agimara nĩ mũiguĩte Nairobi nĩ ũrekanĩte koguo nĩ tũrorete thaa ici tũrahũrĩka harĩa tondũ manene tũtikahota kũmarora ũrĩa tũngĩmarora thaa ici na nokĩo tugire foundation oya mũthingi tũthiĩ atĩrĩrĩ Mũiru nĩ arendwo aikio nja
Philomena Mwilu ne DCJ na nĩ erega gũkorwo agĩform bench mũgarũ na watho na nĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru mũno makĩria ũhoro-inĩ ũyũ watho na agĩthiĩ akĩrĩa Gimaen I mean akĩtagarara agĩthiĩ agĩikia guoko kũrĩa atairwo gũkorwo agĩikia na agĩcagũra bench ya acirithania atatũ arĩa metĩkĩririe kwĩhĩtithia kwa Professor Kindiki. Rĩu to nĩ kũratuĩkire ekire ũguo mũgarũ na watho he mũndũ ũteng'erete igoti-inĩ na aroiga gũtirĩ ndũtanganja DCJ nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ mũciĩ. Exactly. Tondũ rĩu hau rĩ nĩ kwarĩ na hĩkĩkĩ ĩtagĩrĩirwo gũkorwo ho tondũ nĩ ũkũririkana nginya mawĩra mamwe matarĩ mega marutagwo ũtukũ na nĩ tuoragia thirikari karĩ kĩ mwĩna ihenya ũũ na rĩu nona nĩ matigire kũruta wĩra ũtukũ na rĩu rĩ hĩndĩ ĩno ya cira ũyũ rĩ Chief Justice ndarĩ Kenya na no ndoete rũtha nĩwanyita gũgĩtuĩka atĩrĩ no mwaka majaji ma-appointwo na Chief Justice ndandĩkire email ndahũrĩirwo thimũ na ndoririo kĩũria Mwilu akiuga atĩrĩrĩ tondũ Martha Koome ndarĩ kuo rĩ ndaroneka rĩ reke ndute wĩra ũrĩkũ reke ndute na igoti nĩ rĩahĩtirio nĩ kuuga atĩrĩrĩ na nĩ ndirikanaga magĩcira hau Mũrima atĩ Deputy Chief Justice ena mahinya ma Chief Justice hau tima tondũ tarĩu ntuge nĩ mũrenda kũgarũra thirikari na Chief Justice nĩ arega gũthiĩ kũmwĩhĩtithia igoti angĩkorwo nĩ rĩaugire Deputy Chief Justice ena hinya wa Chief Justice no ũcio no amwĩhĩtithie koguo hau nĩ mũgarũ na watho tondũ thirikari nĩ ĩrĩ mũtaratara wayo so igoti kiumia gĩkĩ tũrĩ nĩ kĩraugire kũrarĩ mũthenya wa iyo na nĩkĩo nĩ rĩaugire wega mũno makiuga atĩrĩrĩ Deputy Chief Justice ndarĩ na mahinya ma kũ-appoint judges agũthikĩrĩria cira wa Rigathĩ na kũrerwo cira ũcio nĩ mathaa mateire nĩ mbwe ciarĩaga igwa nĩ macokie cira riko cira wambĩrĩrie rĩngĩ na Chief Justice ethe majaji matatũ marĩa megũthikĩrĩria cira ũcio wambĩrĩrie na maraiga Gachagua arĩhwo mbeca iria ciothe angĩathũkũma mĩaka ĩyo ĩrĩ egũkorwo nja kana mĩaka ĩyo ĩtatũ ambia anekerwo ciringi ahote gũthiĩ kwĩra andũ one term Noigua we noigua so cira ũcio nĩ mũritũ na nĩ mahĩtirie tondũ marĩ na ihenya inene mũno na nĩ rĩaunire gĩkwa ihatha nĩkĩo ũrona rĩu mũndũ athiĩte igoti-inĩ no ndigwĩciria Chief Deputy nĩ egũtwarwo kũndũ tondũ nĩ kwerĩtwo Chief Justice mũrĩmo nĩ twerwo tũthondeke igoti rĩa majaji matatũ nĩ tũgũikara ũguo na tũtiramenya kana nĩ ekuoya thimũ kana nĩ egũcokia email na nĩ athire kũrĩa indo ciake rĩu no hinya tondũ ena kĩndũ gĩtagwo alibi nĩ ekũhota kwĩtetera nĩ agĩtetera no akamenya mĩhaka yake tũrona matiagĩrĩirwo andũ nĩ marũmĩrĩre watho na nĩ kwĩraga andũ tu nĩ marũmĩrĩre watho no hĩndĩ ĩyo nĩ twaigire watho thĩ na tũkiuga tũrenda ũũ na nĩguo gũgũthiĩ City Hall askaris aya rĩ ĩyo nĩ ngathĩti ĩrĩkũ oyo Daily Nation haha marigania na Mũirũ rĩ o nĩ Mũiru Mũirũ nĩ ũrĩa ũngĩ wa Kunanuru haha marigania na Mũirũ rĩ hena ũrĩa Kanjũ ĩreka gũkũ Nyairobi andũ ĩyo ũrona metagwo City askari rĩ nĩguo metagwo metagwo Kanjũ aya Kanjũ rĩ hena andũ matahutagia mameragia nĩ anje rĩu nĩ mũhiki wakwa rĩu atĩ rĩu marathiĩ marakaire tũrĩ kego makoga we kwanjĩtekera nĩ kwenda kwara nĩwenda kũigĩrĩra mũrigo aya sawa gũtirĩ mũndũ gũgũteng'eria no nawe hwainĩ rĩ nĩguo kũrathiĩ Nyairobi andũ aitũ manyamaririo ĩ nginya kĩmwĩrĩ nĩgetha tũmathũkũmĩre ciana Kenya nĩ kwagĩire kĩndũ gĩtagwo impunity kaĩ gwathũkire atĩa na nũĩ tondũ tũtiohaga andũ rĩ andũ mekaga ũrĩa mekwenda no menyaga nĩ aruti a wĩra a mũingĩ this is bad na rĩu nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna watho ti atĩ gwĩkorwo kwĩna watho ũcio ũrũmĩrĩrwo na nĩ ngoragwo ũguo maita maingĩ angĩkorwo anene a bũrũri arĩa me harĩa igũrũ matirarũmĩrĩra ũhoro ũcio ũthiaga ũkauga PS ndanorio ona director ndangĩũrio ona arĩa wĩ thĩ wake ndangĩũrio ona messenger ndangĩũrio ona ndereba ndangĩũrio tene rĩ ũngĩathire ũguo na bara nĩ wonaga ngari cia thirikari ikĩrũgamio na mũndũ agetio marũa akorio wathiĩ kũ nĩ ũcainĩirwo nĩ thaa cigana marũa maku nĩ magũthiĩ kũ thikũ ici ndũngĩona wonaga nginya ngari cia thirikari ũtukũ kĩrabu ciĩna namba plate ciao ũkarigwo atĩrĩrĩ aya mauma kũ tene
school bus ndĩngĩahĩtũkire thinacara ĩ bara thikũ ici thaa inya cia ũtukũ rori cia maguta taguo nĩ twatigire kũrũmĩrĩra watho rĩu tũikaraga Kiundutho na nĩkĩo ũrona rĩu nginya kanjũ nĩ gũthiĩ kwĩ mũtumia akamwĩra atĩrĩrĩ onokorwo ndũrĩhĩte license rĩ we ĩka ũrĩa ũgwĩka nĩ ngũhinga ritho gũtiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ tondũ rĩu rĩ mũndũ ũcio arararũka ya mwene na tondu kanjũ mwĩ ndũgũ rĩ kana nĩ makũingĩrĩtie harĩa marenda gũkũiga rĩ ona mwene nduka angĩtũra arĩraga ũcio nĩ mũhiki wa mũnene ndangĩarĩria na nĩ ũru ona inyuĩ kanjũ inyuĩ na kwanza mũtira ndikwenda kwaria ũru no nĩ ũru nawe mũkanjũ gũthiĩ kuonaga tuirĩtu Nairobi ũgatũhũthĩra ũru ti nĩgetha twendie tondũ hena mwana ũkũrarĩra na ũgĩkorwo mũirĩtu agakinya akiuga nĩ sawa ici nĩ tũrorende twĩ mũno tondũ mũno makĩrĩ no kora no andũ aitũ marahinyĩrĩria no ndũĩ thĩinĩ wa ũtũũro gũkoragwo na option igĩrĩ no tũrĩ haha ũrĩraga na no ũthiĩ wĩrutĩrĩre uge atĩrĩrĩ ndĩrenda rĩu nani gũkorwo ndĩ part of the solution ndĩrenda kũrũgama na niĩ njenjie mũtũrĩre ũyũ tũtikĩrũgame aya nĩ tũthimĩirwo gatheti ya The Standard nĩ tũthimĩirwo The Standard ndagĩka ici igĩrĩ ndĩ nacio ona nĩ ĩmwe chamu nĩ sawa name the abductors Ruto nĩ arenda kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate nĩ maracokirio na mũciĩ na gũtirĩ mũndũ no ũmwe na tũtigĩetĩkĩra rĩngĩ ndeto ĩno ĩkorwo ĩkĩhanĩka Maraga arakorirwo akiuga nĩ ũru mũno we mũtongoria wa bũrũri gũkorwo ũkĩaria mĩario ta ĩyo hĩndĩ ĩrĩa aciari amwe matarĩ marona nginya ciana ciao nginya ũmũthĩ Karua aroiga atĩrĩrĩ gĩtĩkĩra tondũ wetĩkĩra kũnyitanwo kwa mĩgwate ona njũragano na kũhithana kũrĩa mũkoretwo mũkĩhithana na kemuru gũtwo Hussein Khalid ndategĩrĩ gũtwo wa mahinda nĩ arakorirwo nake nĩ arakorirwo akiuga oro kaũndũ nĩ mũteteri wa ihoto icio Vocal Africa na aroiga atĩrĩrĩ healing and justice begins with acknowledgement no denial so ũhoro ũcio nĩ twarĩtie kahinda karaihu na thirikari nĩ yekire ũru na nĩ ronire BBC ĩkĩruta documentary ya kuga ũrĩa anake acio na airĩtu acio moragirwo na thirikari nĩ ĩrĩ na jukumu ya kũrĩha aciari na family cia ciana iria cioragirwo na arĩa matarĩ monekana rĩngĩ marĩ o thĩinĩ wa korokoro rĩ thirikari nĩ ihinge ritho rĩmwe ige atĩrĩ nĩ twekire ũru nĩ tũraigua thoni no reke tũmarekererie na arĩa mataroneka rĩ nĩ kũgĩa na wĩigĩrĩrĩku nĩgetha kwĩrwo atĩrĩrĩ aya kwaria mabiũ tũtiĩ kũrĩa mathire no korwo nĩ marĩirwo rĩ mĩrĩ yao ndĩroneka wanyita nĩgetha mũndũ wothe wĩna kĩeha ndeto icio ciũke cithirĩte na kũgĩa na wĩigĩrĩrĩku kwĩrwo ũguo thirikari ĩraugĩte gwakuire andũ 69 na aya nĩo tũĩ na nĩo makarĩhwo thagio kũgĩa na wĩigĩrĩrĩku nĩngĩenda tũtendrie mĩario mũno na kocha mũrĩ aranjĩra mahinda makwa nĩ mahe mũgongo ũkuga atĩa ngiuga atĩrĩrĩ tukinyie hau tũgĩtire tondũ horo ndakorera tũtũreha tũrakaraga na no tuoye ikinya so mũndũ wothe ũraigua atĩrĩrĩ no ende gũtuĩka part ya change ya gũthondeka bũrũri ũyũ rĩ nĩ twanjie ikinya gwa ikinya na twagĩrĩirwo gwĩka maũndũ manene ĩkata wa matangi akaiga atumia matigũcoka gũkua kana gavana wa Garissa akaiga ciana itigũcoka kũingatwo cukuru o mũndũ akinya ikinya rĩake tũthondeke bũrũri na tũtige maũndũ maya ma kuga atĩ no mũhaka ngũherie kana gwĩke maũndũ moru nĩgetha ngũteithie nĩ ũru mũno na nĩ ngũrũgama rĩu kwenda ndũgama kĩrĩkũ mboi kareth niĩ basi ndero change yakwa ĩ haha koguo ndũkananjĩre rĩngĩ ndũgame ũnjenjagĩrie ha we nĩ ũkũrũgama niĩ ndirĩ mũteti ona rĩu andũ arĩa matũma bũrũri coke na thutha okay nĩ wega no ũguo ũhoro ithe tiguo thengiũ mũthenya mwega ũndũ ũmwe noromia kũkumia thengiũ ngai njega oro nawe ũkĩrathimĩrwo ya moko maku Nduma na Mbugu Wang'ang'a thĩinĩ wa studio citũ nĩ atigĩra kũrũgama ndiramenya nĩkĩ nĩ atigĩra gwĩtwo mũheshimiwa atĩ nĩ kũrokerwo rũcinĩ the change that you want no nginya ambĩrĩrie nawe okay ke tũkinye hau nĩ tondũ wa mahinda nĩ twĩtagĩrĩra mũthamaki na nĩgetha noni ndĩmũrengererie mwaro nĩ tũgũcokeria na ndereti tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ merĩ matatũ mega mainie na marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũyũ na ikinya kana itemi rĩa thirikari rũgamba mĩtambo nĩ ndĩroka noni ambĩoerere mwaro Kameme TV.
Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama Skiza Tune yako, piga *811*631#. Kiumia giki tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi tũrarongoreria mĩgũnda ya ngoroba kana multi-story garden. Ũrĩmi ũyũ nĩguo twĩtaga agribusiness. Na tũngĩta ũrĩmi agribusiness nĩ kũmaanisha hena biashara ũrĩmi-inĩ ũyũ. Tondũ mũgũnda ũyũ harĩa wĩikarĩire ũkorwo na base diameter ya futi 4.5, that's 4.5 feet. Iyo niyo base diameter ya mũgũnda ũyũ. Na ũngĩcoraga square kau ga 4.5 by 4.5 rĩ, mĩmera ĩrĩa ũngĩhanda mĩingĩ hau no mĩmera 16 ũhandĩte kawaida. Tu advice-agi mũndũ wothe ũtarĩ na tĩri wa red soil kana loam soil no a source tĩri kuma kũndũ kũngĩ wa red soil. Kilo ya nyeni nĩ ĩrakinyia nginya ciringi 50. Ũguo nĩ kũmaanisha twĩna kilo 8 kuma kwĩ mũgũnda ũyũ multiply na ciringi 50 iria ũrenderia consumer, ũgũkora mũgũnda ũyũ nĩ ũgũkũhe ciringi 400 o wiki. Mĩgũnda itũ nĩ kunderete mũno na nĩ tũrabatara ona ũrĩa population ĩrathiĩ increase na mĩgũnda itũ ndĩra increase, mĩgũnda itũ ĩrathiĩ na mbere ĩkunderete. Koguo no tũrabatara gũkorwo tũ innovative na the only option kũhũthĩra it's only going vertical. Nyitanĩra na ithuĩ tũgũthomithia maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mĩgũnda ya ngoroba, ũrĩme mbembe, mboco, ndare ona nyeni cia kĩndũire. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV.